kwiragwo cuma inoraga iriengi ogwo nogwo mundu mugi ohigagia uri ungi tukimurika maria mekikire miaka ya hau kabere muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 1964 nirio njorua ya muthako wa ngudi oikaine ta Mohamed Ali aheirwo ngerenwa ya gukorwo acindite muthako ucio wa World Heavyweight. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike na ndakurehera mohoro gitau ngehoka miaroho yaku ndikiri na urutwe na mwathiriri na njira ya shiko Nyambura wa Musha. Ruhonge rwa Nema ni rurutite mukana wa kuhinga thukuru umwe wa iretu uria uri mwena wa Isinya county-ini ya Kajiado thutha wa kwaga kihariro riria marate mai magiko. Gukoretwo na mateta kuma kuri muingi wa tauni ya Isinya makiuga mangetheirwo ni ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na mai magiko kuona haria matemeirwo njira ni thoko-ini kuria muingi uguraga irio ciao. Ripoti ya Waboi wa Njuguna. Notithi ya mweri umwe ya gwetha kihonia na gwetha njira cia gute mai magiko ni hetwo thukuru wa airetu wa Isinya uria uri tauni-ini ya Isinya county-ini ya Kajiado thutha wao gukorwo makionereria mai magiko barabara. Ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie Nema niruo ruheanite notithi iyo kuona kwa ihinda ria mweri umwe riu aikari makoretwo magiteta iguru rigie mai macio. Tunauza melon, tunauza machungwa, tunauza maembe, tunauza hata nyanya na sukuma na spinach. Na sasa na hata maziwa. Lakini katika ile biashara tunafanya mazingara yamekuwa mbaya. Njira iria mai macio matemeirwo ni hakuhi na kuria onjoria mendagiria irio aikari makiuga uyu ni ugwati umangetheire kuona mirimu iria yumanaga na giko no imanyite hindi o yothe. Ni sewage system inaleta uchafu mingi sana, tunahofia watu wetu watakuwa wagonjwa, iko mambo ya cholera, iko ugonjwa mingi uchafu italeta hapa. Kiingia hapa unaweza mtu mlevi anaweza kuja kunywa hii maji akiona ni masafi bado si maji ni magonjwa, ajiletea magonjwa mambaya. Aikari maugite ni nginyagia njira njega cia gute mai magiko ikorwo igiethwo kuona uyu ni undu ukoretwo ukihuthio na njira nene andu amwe magituo uyu ti undu riria angi maranyamarika. Shule hii itajenga system ingine ya kuweza kushika maji yake ya kutoka mabafu na machoo na jikoni ili isichanganyikane na maji ya storm water ambayo inaingia katika shule. Tumekubaliana pia kwamba tutarudi baada ya mwezi mmoja kuangalia ile progress tutakuwa tumemake katika hiyo matayarisho ya kazi hiyo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waboi wa Njuguna. Nao borithi mwena wa Naikuru ni mambikite uthuthuria wa giko gia ciana 10 cia thukuru wa iretu wa Kirobona kunyitikana na mahitia ma kugucia bangi mari thukuru. Maya marahanika riri aciari a ciana ici moritio thuthuria gutafanio na kinyi. Tunyitanire na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina tutaririe makiria. wa Ng'ombe mwaroni waku utwire haria uthuthuria uyu ukinyite. Thank you muno Mumbi wa Wanyoike na riboti no kuma kiroko ni riboti tukoretwo tukirumana na kuma rucini ro muthi na kuri arutwo 10 a thukuru wa iretu wa thekondari wa Kirobon uri mwena wa gicigo bunge kia Rongai county ya Naikuru marakirikana kana matuika makinyitirwo na mahitia ma kugucia bangi kana kuonekana mari na bangi mari thiini wa thukuru na kule muthenya wa ira thutha wa gukorwo magicokio kuma na micii ni aciari yao makorirwo makioyo na gutwarwo kana thutha gutigwo thukuru ni aciari thutha wa gucokio thukuru ni maracokire maroyo ni maabitha borithi maraitoro nginyagia ceceni ya borithi ya Minigai ire gicigo bunge kia Rongai county ya Naikuru na kuria maraire o nginyagia rucini rwa umuthi kuria tugiukambite hema mwena ucio na kuria aciari ya ciana ici makoretwo kana mekoretwo magitetea na magiteta kuma kiuga ciana ciao itibatie ukorwo ciana ciao ikoretwo ikihuthira kana ikoretwo ikihuthira kindu gwitwo bangi no hinde-ini ri haria ndugamite ndija wa ceceni ya borithi ya Central ino niyo kirehete maundu mothe ma hamwe ma operation kana maundu mothe ma wikiwa maundu wa maabitha borithi-ini wa kaunti ya Naikuru na ihinda ritanyihite ta thutha wa ndagika 15 gutwaka utora rina mundu gwitwo munini wa county commander wa county ino ya Naikuru mundu gwitwo Joseph Tanui na uria akorwo agitumenyithia ni
ati maabitha borithi ni marikitie kwambika uthuthuria wa ndeto yo na ihingo ndeto ino kana riboti ino kana giko gikiri uthuthuria-ini kuria ciana ici 10 igitanyitwo korwo kana matanyitwo korwo magithuthurio hihi kindu gigwitwo ithimi cia thakame kumenyekana ni amarakinyitĩkania marĩ na kindu gigwitwo bangi kana makoretwo makigucia bangi oro ndo mwana na magikorwo makinyitĩkana marĩ na bangi thiini wa cukuru kira kwa gitumenyithie ni ati ni cira kana ni undu uri moko-ini ma maabitha borithi ni gutigira ati ni makorwo makimenya kihumo kia ndeto ino no ne kwa gituhithuririe ati thiini wa arutwo a 10 kuri na mo makoretwo maingatĩtwo thukuru kuria makoretwo kindĩtwo makoretwo makĩingatĩtwo thukuru na makorwo maragicoka ringi ningi marakinyitĩkana na mahitia na kiuga ati kungigakinyanĩria ati ni megũkorwo makinyitĩkana na mahitia makorwo na bangi marĩ thukuru ni undu megũkorwo makĩrĩkĩria igoti-ini kũrũmĩrĩra watho wa ciana kuona ni andu matakinyĩtie mĩaka 18 ũguo megũkorwo magĩthitangwo kũringana na mawatho ma ciana no ni megũkorwo makĩrũgamio igoti-ini arĩa othe megũkorwo makinyitĩkana na mahitia ma gũkorwo marĩ na kana marĩ na mahitia magũkorwo marĩ na bangi thukuru nĩ gĩko kĩroko o rĩrĩ gũkoretwo na mĩgomoro ũndũ ũmwe na ciĩko nyingĩ cia gũthũkangia wa indo thĩinĩ wa thukuru arutwo magĩthũkangia indo thĩinĩ wa mathukuru na hihi gĩko gĩkĩ gĩkĩrehe kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka arutwo thĩinĩ wa mathukuru riboti-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩario ya aciari arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao amu mahinda-inĩ magũkorwo tũkiuma mwena ũrĩa wa Rũngai amu imwe wa ciana nĩ ikoretwo ciacokio thukuru aciari a ciana icio makiuga atĩ ithimi iria marakoretwo matwara ciana ciao magathimwo thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte nĩ ironanĩtie ciana icio itikoretwo ikĩhũthĩra bangi no harĩ na kĩũria kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhithũrio kana ikĩhithũrio nĩ maabitha a ũgiti kana maabitha a ũthuthuria angĩkorwo matiragĩkoretwo makĩgucĩtie bangi hihi kana nĩ marakĩrĩ nacio mĩhuko mũno gũkorwo ũtakĩmĩgucĩtie no ũkĩrĩ nayo mũhuko nĩ imwe wa ciũria iria maabitha a borithi ũndũ ũmwe na honge cia ũthuthuria igũkorwo igĩtabania ũthuthuria nĩguo kũmenya hihi mũthia harĩa 10 nĩ arĩkũ marĩ na mahĩtia na kana hihi kũrĩ na angĩ makĩria ma 10 arĩa marĩ thĩinĩ wa thukuru ũcio arĩa na mahĩtia ma ũhũthĩri wa ndawa ĩno ya kũrebia ndawa ĩgwĩtwo bangi macio nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kaunti ya Nakuru riboti ĩno mĩario ya aciari a ciana iria ũndũ ũmwe na mbica cia mwena ũrĩa wa Rũngai na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa komanda thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Joseph Tanui gĩtũgwo tũgĩkũrehera na gũkũharĩria makĩria na njĩra ithiranĩte mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ ma thaa ĩmwe no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩtĩkĩra ngogĩcokia mohoro mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mumbi wa Wanyoike kuma kaunti ya Nakuru rĩtwa rĩakwa ngĩtwo Ng'ombe wa Maina kũrĩa Mumbi ũtangĩkorwo rĩ na kĩũria ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina ndirĩ na kĩũria no gũkĩhoka nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũtũhang'ĩra ndeto-inĩ ĩyo ya airĩtu acio a thukuru na tũgakĩhoka nĩ magũkĩheo motaro tũthiĩ rĩu nginya kaunti 019 kuria mwandĩki mũkaru wa ministry ya maĩ Joseph Irũngũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyabara tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irĩ rungu rwa thirikari nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuria atanyĩtwo kwaranĩria na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ harĩa tabarĩra ici cikinyĩte mwandĩki witũ wa Huwa Ngũgĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ĩno rĩu reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe Wahu mwaro nĩ waku korwo gĩtwĩra marĩa marakĩyumĩria mwena ũcio wa Rware nĩ ngatho Mumbi ũguo agĩkorwo gĩkiuga nĩ mũthĩ ndĩranyitanĩra na PS wa maĩ tagwo Joseph Irũngũ na arĩ haha na mũthenya wa ũmũthĩ akoretwo akĩnyabara tabarĩra cia thirikari nene gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ arĩ project-inĩ ya maĩ yarĩ amũkũrwe na ndĩrenda akorwo agĩtũtarĩria hihi project ĩno ĩroya mbeca cigana na mũingĩ kũgunĩka na njĩra ĩrĩkũ na gĩtũmi kĩa icera rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩkũ nĩ wega Wahu na nĩ wega nĩ gũtũhe kahinda twarie na Kameme na ngwĩciria tũĩ mũgũnda wa mũrĩmi ũmwe chairman wa mũradi wa harĩa mũkũrwe na nĩ ũrona maĩ makĩrĩ kuo nĩ maraitĩka na mĩmera nĩ ĩrakũra mũradi ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa tũkire gũcerera mĩradi 5 Nyĩrĩ tuma Othaya hospital nĩkuo twaima rĩu tũhe harĩa mũkũrwe tũcoka tũthiĩ thoko ya Chaka tũthiĩ thoko ya Karatina na no tũkuona nyũmba cirakwo nĩ thirikari kũrĩa Nyĩrĩ koguo ngwĩciria haha rĩu tũrĩ nĩ rĩa mũkũrwe na project ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩmĩaka kuma mwaka wa 2012 nginya rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩku tũrĩ ĩrĩa ĩtagwo defect liability period na nĩyo tũka kuona kana maĩ nĩ maroka koguo tũhũthĩrĩte ciringi mirioni 236 iria ihũthĩkĩte kahinda gaka twĩ na arĩmi 750 arĩa mararĩma na no tũrenda kũmongerera koguo nĩkĩo tũkire gwĩka atĩ na nĩona twĩna ma-PS maingĩ mokĩte twĩ nao na reke njuge nĩ kwĩrwo tũrerirwo nĩ president mwenyewe aratwĩra tume maobici tũtigoikara maobici rĩu tũke tuone project iria thirikari nene ĩkĩte tondũ nĩ nyingĩ na ici nĩ project milestones nĩ cia legacy koguo no mũhaka tumĩre tũthiĩ tũgĩcionaga PS nĩ ndĩramenya nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ nginyagia thoko ya Karatina hihi thoko ya Karatina kũratuĩka nĩ yarĩkĩte hihi mũrathiĩ kũrora kĩ thoko-inĩ ya Karatina thoko ya Karatina nĩ ndĩku neka nayo county government neka nayo nginya aruti a biacara no nĩ tũkĩũĩ nĩ tũrenda kũrora ũrĩa biacara yararutwo
tondu kuri maundu mamwe tutarikitie kuri tutiekete refrigeration thoko iyo nitwamenya twina thina nginya wa kindu gitagwo lift kana tuma icio turenda guthondeka na nikio turenda guthikwo ni twine rautirwo wira na no twende kuongerera tondu turia twatigarite. Mumbi na mwiroreri wa Kameme TV ndirerwo mathaa maitu no makorwo magithira ningukorwo ngiaraniria na mwene mugunda uyu na niwe chairman wa tabarira ino ya mai yaria Mukurwe na ke ikorwo agitwira hihi agunikitete na tabarira ino ya mai gukorwo yambiririe gwake. Mwaro ni waku Mumbi kuma county ya Nyeri, ni nditagwo wa Wanyoike na kimuhuri wako wa Bisha etagwo James Maina. Mwaro ni waku. Ngatho muno wa hukuma mwena ucio wa Mukurwe-ini. Bunge ya bururi na bunge ya Senate ni ciumbite kamiti ya mwanya ya kurora kana ya gukinyaniria wa BBI thutha wa riandikithia riri kuhitukio ni bunge cia county. Mwandiki witu no Ngari wa Kamau ari gikaro-ini kia bunge na riu reke tunyitanire nake akiaraniria na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Amos Kimunya. No Ngari, wihoka ni uranyamukira wega? Mwaro ni waku. Nitwakorwo na gathina ka mitambo no nitugukorwo tukinyitanira na Ngari wa Kamau twamunyitithia ari bunge-ini cia bururi akorwo agituhe ndeto iyo makiria. Tuthie riu nginya kuria county-ini ya Laikipia kuria aikari a mwena wa Nanyuki county-ini ya Laikipia na aria mathiaga gwetha motungata ma urigiti thibitari-ini nene ya Nanyuki ni moritie governor wa county ino gucokia arigitani aria mafutirwo wira amu motungata makoretwo magagaite kwa ihinda. Wajiro wa Foro na ripoti makiria. Mieri minini tu thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia kufuta marigitari ya ikiro itiganite wira, aikari riu ni makaire governor Nderitu Muriithi ukorwo akimacokia wira amu motungata ma urigitani na makiria muno ma thibitari ria muingi koragwo irorete iguru ya Nanyuki ni magagaite. Aikari aya ni maugite ni makoretwo magitagika kwa ihinda amu motungata maria mamukagirwo thibitari-ini ino makoretwo makirirwo makamahe thibitari-ini ingi na aria matari na uhoti wa kumatwara thibitari-ini wa andu kiumbe arwaru ao mari micii magitagika. Niko na shida ya mgonjwa na sasa amegojeka hiyo mguu na anataka kurudishwa hiyo shuma ya mguu, na saida tulikuwa tunaenda hospitali ndio tusaidike kwa general ya Laikipia, tukakuta hakuna madaktari na hakuna usaidizi yote ya mifupa. Sasa tukaenda hospitali mingi na hatuna na pesa. Tumeona watu wengi wameumia pale sana. Vile tunasema ya ukweli, hakuna madaktari tunamaanisha, kwa sababu kuna wale ambao hawako kabisa na wanakuwa wa maana sana. Kwa sababu pale hatuna wale tunaita orthopedics, hatuna radiologist, hatuna wale pia tunaita ENT surgeons. Na pia watu wengi sana wanaumia kwa sababu wakifika pale wanaambiwa lazima waende mahali kwingine wakaweze kutibiwa. Oho ni maugite andu aria makoretwo makimurika mitangiko ria arwaru maragirira thibitari-ini no ni magiritio gukorwo magicerera nginyanagia arwaru. Nishaenda pale na mgonjwa na akawa ya kwamba aende katika hospitali ingine kwa sababu hamna madaktari. Matibabu pale hamna. Na kama utapata wale ambao wanahudumia wagonjwa ni wale ambao ni interns. No kuringana na mwandiki wa kaunti ya Laikipia Karanja Njora ni areganite na mateta maya akiuga gutire thibitari ya referral guku bururi-ini ingikorwo itari na ataramu wa gutagikira mirimu itiganite. Akiuga thibitari ino ya Nanyuki motungata no marathie na mbere o ta mutugo. We have enough medical personnel who are attending to people who go there for various services, to seek for various services. And as the situation is now, we have 7 specialists. 7 specialists who comprises of 2 surgeons, 1 physician, pediatrician, a gynecologist, a psychiatrist, and we have 25 medical officers. Mateta maya maikaria Laikipia mokite thiku nini tu thutha wa maabitha urigitani gikiro gia clinic officers na manathi wathoni igoti macokererie wira thutha wao gukorwo maigite mirothe kwa ihinda iraya. Solidarity forever.
Ngiribotera Kameme TV retorokwa ni Wanjiru wa Foro. For the union makes us strong. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau nianireire itanya ria kuhuranira giturwa kingi ngurani tiga kia mubunge wa kaunti githurano-ini giukite, akiuga wira wake uria akoretwo akirutira muingi wa Nyandarua ni wiyonanitie, guku ningi okiriire aria makoretwo makimuhura kiuteti kaunti-ini iyo. Kurumirira itua ria bunge cia kaunti itiganite kuhitukia mutaratara wa watho wigie gutabania mogaruruku gatiba-ini wa BBI, atongoria atiganite a Mohoro wa Tangatanga na mathiite na mbere gutianiria undu uyu ta gukorwo utari na uritu o wothe wa kiuteti makiria hari cioneki ciao githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Mugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau hindi igongona mwena-ini ucio niemenereirie riendekithia ria kuninwo kwa giturwa kia murugamiriri wa atumia gatiba-ini no akauga ti uhoro kuonania hariirie gukahuranira giturwa kingi ngurani mwaka ukite. Ona BBI yahituka kana yage kuhituka sithe tiguo Ngai no ekurehe undu ungi. Mami wanyu mwega ithe ndakiri okuo na ndirenda kumera atiriri o acio mami wanyu mwega ri ogitikiria ingienda ri ile mutikahe. Gitau uria wonekete kwegemeria cioneki ciake na njira nene hari giturwa kia ugavana wa kaunti ya Nyandarua niemenereirie utongoria wa gavana Francis Kameme akiuga ndari ukuria kinyaneirie kuri muingi wa Nyandarua. Kazi yao ni kuongea tu huyu mama county, mama county, mama county. Ikiwa hawana kazi ya kufanya ni kushinda wakisema mama county. Ukienda mkutano hauna kitu ya kuambia hawa watu, unawaambia tu huyu mama, huyu mama, huyu mama. Huyu mama anafanya kazi, wewe unafanya nini? Waambie unafanya nini? Wachana na jina yangu bana. Ngiribotera Kameme TV jitoko Mohoro wagunya. Riu gucokerere riboti-ini ingi tuma nayo hau kabere riu nitwahota kunyitanira na Nungari kuria bunge ya bururi ahora muhera kuria bunge ya bururi na bunge ya Senate ciumbite kamiti ya mwanya ya kurora ukinyaniria wa BBI thutha wa riendekithia riri kuhitukio ni bunge cia county. Riu mwandiki witu Nungari wa Kamau ari gikaro-ini kia bunge na riu reke tunyitanire nake akiaraniria na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Amos Kimunya. Ngwihoka riu ni uranyamukira wega Nungari, angikorwo ni uratuigua mwaro ni waku. Thegio muno makiria Mumbi wa Wanyoike ukiri mwena ucio wa studio no togo ikigweta tugikire thini wa cikaro cia bunge atwikorwo twikiaraniria na njira ya imwe kwa imwe na mutongoria wa ringi thini wa bunge nene ya bururi Amos Kimunya na tugikire nake nigetha gitutariria maundu matiganite makigemaine no kinyaniria wa BBI thutha wa bunge makiria ma 24 gukorwo gikihitukia mutaratara wa watho uria ugetemanitio thini wa bunge ciothe 47. Karibu sana mheshimiwa na ni ngatho muno makire kira kwaraniria hamwe na ithuĩ Kameme TV na no kuri tutariria ikinya riu ringi thutha wa bunge ukihitukia mutaratara uyu guoka ni bunge mwihariria atane mundu mariku akenya mukorwo magikiona gwa gikinya ni bunge ici ciiri cia thutha wa hotani uria munene turonire thini wa county assembly kuria county itanyiheire 81 cirahitukirie riu biru kuria guku bunge na nitwihariirie na niturehoka tukirikia wiki 3 kuma ya kinya guko nitugo turiketio na ithuĩ niguo tureke tuhingurire njira Kenya no mathie thini wa referendum na mahitukie. Koguo ura twihariirie speaker eri a nyumba cieri ya National Assembly na Senate ni mahariirie committee ya kuoya kiria ici ciothe iria iroka kuma county assembly certificate iria iroka na bill iria rareho abere turore county assembly marahitukirie bill iria manengirurwo ni IBC twahitukia uguo twarora twakinya 24 twanjiririe na debate thini wa National Assembly na mwako wakwa ni ati nitukuhe andu othe kamweke ga kuhota kwaria niguo maheni maria mothe maririo na kuma thiko-ini na kuma kanitha na ku siasa-ini mothe tuhote kumatheria on the floor of the house na niguo o tukiaria noguo tuko tukithomithia kinya a Kenya aria meko magithikiria maundu mana mathie na mbere thini wa bunge to bunge ndungiaria maheni no mathiko-ini andu maragia maheni
kuri ndo twitaga public participation kana ungania wa mawoni kuma kuri muingi hihi eno ni mehenga mukorwo mugitwarithia na murarora kahinda kaigana ati gukorwo murikiririe maundu mothe maria marendekana thiini wa bunge. Kawaida tutangatha thiini wa ngathĩti na andu makaheo thiku mugwanja mahote kurehe mawoni maria menamo, amwe ni kwandika marua, angi ni guka, na noguo tugwika na gwiciria kamiti iyo ya Justice and Legal Affairs cinyitanire na ya Senate ni turenda uria magiruta wira me hamwe handu hakuga mawoni mamwe ni maheanwo Senate, maria mangĩ ni maheanwo National Assembly, maheanwo thiini wa kamiti ya nyumba cieri, na marora macio mothe marora mandike report imwe yuka National Assembly, report iyo githii Senate, tuhote kwaririria na gwiciria kiumia giki giguka no korwo hindi ni gutangathwo kiumia kiu kingi na makorwo makiandika makioya mawoni macio kuma kwi raia, na kiumia gatatu twariririe na tugenina na kiumia kimwe ni sawa, tugenina ciumia igiri ni sawa, no mwisho wa mweri ni ndona ni tuko tuhitukitie biru ino thiini wa bunge cieri. Majority leader jetakeria ndoge ikinya rimwe tu mbere oro hanini tu kuri na mutaratara wa watho uria wa referendum bill gukorwo itongoria Kenya thiini wa mihango ya referendum. Hi mihango ino ikinyite hana muratanya maundu mothe makorwo marikirire gwikinyeria ri bill ya referendum tayari ni hetukite gicunji gia keri niyo second reading, na riu uria kana committee ni mararora maundu maria mothe andu mariririe ni ate mekurehe amendments niguo yoka final stage ya committee of the whole house tuhote kumithondeka na kuona mawoni maria mothe mahenirwo ku bunge maria mahenirwo ni stakeholders niguo tuike watho tukona watho mwega wa kurugamirira referendum to ino ya BBI kinya icigi igoka nona giakwa tuka mbere ya referendum ya BBI tutina thina tondu already he watho wiho thiini wa Election Act ria wathondeketwo ni undu wa referendum no tungihota gukorwo tuthondekete uyu ututeithie thiini wa referendum ino na kinya irigi igoka all the better no haria tutigitie na handu hanini muno koguo again within the next 2 weeks no ko tukurikania nayo. Okay, jokeria kiru giki na njira na ihenya Mount Kenya ntukionete mukorwo mugibanga na njira nene muno makiria gwakinya ni campaign mwifangite na njira riku kuma gicigo kia Mount Kenya. O mundu ni weka campaign gwake na ni kuri na timu ire gikoretwo ho ya ku coordinate andu thiini wa Mount Kenya no Mount Kenya tire rahianaga na ni urona ona county ciothe ni rahitukirie kuona mahenanagia makiuga mena Mount Kenya ni mamenyitete ri ni maronire kuhenio mahenagio ni matwara ku no anduri matire nao andu mena munene mena mwene na riathire sagana na kimera ri ni uronire kuragithire na mbere ya koguo ni ndamenya Mount Kenya tutina thina gutire mundu wi Mount Kenya utaramenya maundu maria me thiini wa BBI no guni uria BBI ikurehe thiini wa gicigo kia Mount Kenya ona icigo ingi thiini wa bururi na ndigwiciria he mundu ungirota na kuga ati BBI ndikahetuka thiini wa Mount Kenya makamaka muno mona numbers. Thengia muno makiria Mumbi wa Wanyoike tukoranagiria na mutongoria wa rigi thiini wa bunge nene ya bururi Mheshimiwa Amos Kimunya gucokerie mwaro ni githo kiote wikinyira ariangi aria maigwetereire thiini wa county ingi. Gatha muno no ngari wa Kamau ni gukorwo ukiaraniria na Amos Kimunya thiini wa bunge ya bururi. Tugithie na mbere kambuni ya Unilever ni heanite mashini cia kuhuthirwo ni arutwo mari na mawathe niguo kumateithiriria mathomo-ini mao. Mashini ici ciamukirirwo ni Minister wa Githomo Professor George Magoha. Riu tunyitanire na ngina wa Wandurwa kuma KIC. Ngina wa Wandurwa twire haria uri ni amekinyitie igongona-ini riri na hihi ni njira iriku gukorwo kihuthirwo guteithiriria mashini ici cikorwo cigikinyira arutwo kuma kundu na kundu bururi-ini. Tengio muno Mumbi na otoguo wakiuga ni ati ni ma muthenya wa umuthi githomo kia arutwo aria makoragwo na wathe wa kuona ni kiahoro njekina ni ikinya rimwe mbere gutigirira ati arutwo aya ni marahota gukigwatira githomo gikinyaniru na muthenya wa umuthi kambuni ya Unilever ni yakorwo ikineana kuri oguo wakiuga ministry ya githomo mashini 300 iri gukorwo ikihuthirwo ni arutwo aria matari na wathe kana arutwo aria makiri wathe wa kuona na
turirikane macini cirahota kumateithĩrĩria gukorwo magithoma hatari gukorwo magikua mabuku kana gukorwo makiandika hatari gukua mabuku. Angikorwo ni mabuku kana maratathi maria ciana iria igikoragwo na wathe wa kuona ihuthiraga ni makoragwo me mabuku maritu kana mabuku maingi muno kungikinya ati murutwo ni gukorwo agithoma subject nyanya na akorwo akihota gukua mabuku macio mothe na akorwo akimathoma mothe. No mutambo uyu uruguritio na waruguririo kana waruguririo ya mbere guku mwaka wa 2018 ukite guteithiriria arutwo aya gukorwo matekuhehenga mbigiga cia mabuku na oho gukorwo makihota guthoma na njira nginyaniru ona maundu maria me thiini wa nenda cia ukinyaniria. Na muthenya wa umuthi kana gukinyeria umuthi bururi wa Kenya uri na makiria ya macini 800 iria irahuthika kana iria gukorwo ikihuthika guku bururi-ini. Hau kabere ni kwaheanitwo ingi 500 kana iria irakoretwo ho ni irari 500 na koguo ciongererwo na iria 300 ciaheanwo umuthi ciakinya 850. Na bururi wa Kenya uri na makiria ya arutwo 3000 aria mari na wathe wa kuona aria marakorwo magibatara macini ici. Na uguo ni kuga ati kuri ona unyihu wa macini ici na thirikari kuhitukira ministry ya githomo ni yagikorwo ikiranira gatagati ka macini iria igukorwo ikigurwo ica ikuhe. Macini ici kana mutambo uyu wa arutwo aria matari no hoti wa kuona ni ugukorwo ni gatagati ka macini iria arutwo aya megukorwo magikinyirio. Na muthenya wa umuthi ni twakorwo tukiona uria macini ino irahuthika na muthini wa mutamburuko witu wa Mohoro ni tugukorwo tukionia mwiroreri uria murutwo na mwalimu na murutwo marahota gukorwo makiaraniria kuhitukira mutambo uyu. No oho kuri ona ciuria nyingi uria arutwo kana iria ifati gukorwo igigitwarithio na mbere nigetha ruhonge rwa githomo na ruhonge rwa kigeranio rukorwo rukiaraniria hihi kuhitukira mutambo uyu arutwo aria matangihota kuona hihi ni atia mangikorwo makigerio ona thiini wa igerio cia kibururi. Na macio no maria tugukorwo tukiaririria thiini wa mutamburuko witu wa Mohoro nigetha tutamburukirie mwiroreri wa Kameme TV ni atia hihi angikorwo na mwana utari no hoti wa kuona mwana wake agiteithika atia na hihi mutambo uyu ukite ri ungihota kumuteithia atia gukorwo agithoma thengia gukorwo ati riu arutwo aria mena macini ici kana aria megukorwo makihuthira macini ici matigukorwo makihehenga mabuku macio maingi. Hihi ni ati ungi mutambo uyu ungikorwo ugiteithia arutwo aya. Na uguo ni kuga itanya ria thirikari ni gukinyeria o murutwo macini ino na macio no maingi maria tugukorwo tukimenyithia mwiroreri hau mathaini ma thaa 1 na thaa 3. Njokie mwaro kuriwe Mumbi. Ngatho muno ngina wa Wandurwa ni guturehera riboti yo njega muno, riboti ya mwihoko kuri arutwo acio. Ngatho muno ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ ni twatiriha mohoro no ni tugucamania ringi o haha ciarikia kwihanda thaa 1 cia hwaini. Nguririkanie kurathimwo ni mundu uria uteithagia aria angi gukua mirigo yao. Ni ngetwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya cikwetagwo Nyambura wa Wamusha. Tindia wega no ririkane wi wa bata. Kameme TV, muthegi wa ruriri.